Gavana Mwangi wa Iria ararĩ na mweke wa kuona mamwe ma mawĩra marĩa mararutĩtwo nĩ anake arĩa marathomaga kothi itiganĩte. Anake na airĩtu 10,000 arĩa marathomithirio kothi cia waki, gũtuma, gũthondeka njuĩrĩ, wĩra wa gũkanika ngari na mangĩ nĩo maraheirwo maratathi ma kuonania nĩ marĩkia kothi ciao. Anake acio othe 10,000 na nĩ twahete angĩ 14,000 certificates maingĩre cooperative ya ufundi na ithuĩ twĩ thirikari tũmĩikie mbeca. Mwanake wothe warĩkia ta rĩu acio marĩkia 10,000 arĩũkaga cooperative ĩyo itũ agakombithio indo cia wĩra. Akorwo wathomera ũmakanika ũgakombithio thubana na indo iria ingĩ, akorwo wathomera ũhoro wa njuĩrĩ ũgakombithio indo cia njuĩrĩ ya gũthondeka njuĩrĩ na indo iria ingĩ. Ti mbeca tũgũkombithania na nĩ marĩrĩhaga mbeca icio karĩa tũbeca tũnini tũnini. Oho gavana nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ maraingĩra gũthoma kothi itiganĩte meyandĩkithie nĩguo magunĩke na mathomo macio. Angĩkorwo no ũhote gwaka na mahiga ũkaheo that certificate atĩ wĩna basic skills cia gwaka na mahiga, atĩ no ũthiĩ wambĩrĩrie kawĩra gaku kana wandĩkwo mjengo-inĩ kana wĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ. Thirikari ya kaunti yambĩrĩirie tabarĩra ĩno ya gũthomithia mbeũ njĩthĩ mwaka mũthiru nĩguo gũteithĩrĩria arĩa matigire thukuru nĩ kwaga mbeca cia gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wangari wa Njoroge.